Makĩria ma bamĩrĩ 300 kuma gĩcigo mbunge kĩa Kobura kaunti-inĩ ya Kisumu nĩmatigĩtwo matarĩ na ũikaro kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kura mwena-inĩ ũcio. Nimesoma kwa maji, vitu yangu yote imeenda na maji, watoto wamekuwa wagonjwa, wengine wako hospitali, wengine wako kwa nyumba na ni wagonjwa. Sasa naomba serikali akuja malisia sisi hii maji. Aikari aya matongoretio ni Morris Nyauke ni maugite mbura ĩno imatigĩte magĩtara athara nene kũrũmĩrĩra mĩiyũro ya maĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire gũtharara kwa mĩhang'o yao ya o mũthenya. Maji imekuja huku kwetu, imetusumbua sahi. Ilianza mwezi wa 1 mpaka sahi na bado tunasumbukana. Watu wamehama, wamekaa huko shule ya Rieko Junior Academy. Sahi tunaomba serikali ya county, kuanzia governor wetu Peter Nyang'nyong'o na waziri na MCA, mkuje mtusaidie na tingatinga atengeneze hii mto, hii maji iende kabisa. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Mbega Bill Odhiambo nĩaugĩte atĩ nona thutha wao gũtwara mateta kũrĩ thirikari ya kaunti matirĩ mateithĩka, na rĩu rĩtana rĩao nĩ kũrĩ thirikari nene gũkorwo ĩkĩmateithĩrĩria na kĩgĩna kĩa waki wa nderemu ya Korosoin amu mũingĩ wa mwena ũcio. Tangu tupitishe supplementary budget mpaka county government ikakuja ikatuambia kama assembly, pitisheni 30 million ikuje isaidie disaster, pitisheni 50 million ikuje isaidie emergency. Mpaka wa sasa nashangaa kama area ya MCA request zetu kama Kobura tukipeleka nini inafanyika katika kaunti yetu ya Kisumu. So sisi tunaomba serikali kuu waweke pesa ya kutosha huko Sikoru Soin Dam so that tukue na maji imekuwa contained huko, maji sikuje chini downstream kusumbua watu kama vile tunaona saizi. Kaunti-inĩ ya Narok mbica ya ũmata ĩno kũrĩa kĩganda kĩa gũtheria maĩ kĩa Ololunga gĩthũkangĩtio nĩ mĩiyũro ya maĩ thutha wa mbura nene gũthiĩ na mbere kũringa mwena ũyũ. Leshan ũrĩa nĩ mũikari itũũra-inĩ rĩrĩ nĩaugĩte mbura ĩno ndĩrĩ yonekana kũrĩa ĩkuire irio ciao na kũmatiga magĩtara hathara. Mvua ya leo imetutishia sana, hatujaiona mafuriko kama hii. In fact hata hii daraja vile unaiona iko in danger. Serikali ishughulikie hii mambo. Haikuwa na maji ama hatujaipata mafuriko kubwa kama hii ya leo. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Joshua Njuguna.